Muciĩ munene wa Nairobi icukĩrwo-inĩ itiganĩte cia ngari cia ũkui wa mũingĩ, athii kuma mĩena ĩtiganĩte magĩtuma thabarĩ cia gũthiĩ gĩcagi, o rĩrĩ tũrakuhĩrĩria mambura ma thigũkũ. No kũringana na aigithia rũhonge-inĩ rũrũ makiuga atĩ athii ti aingĩ ta ũrĩa merĩgagĩrĩra, amu mbere ya mũrimũ wa COVID-19 tariki 20 wa Dithemba andũ mahanaga mũgagasha gũkũ. Turamenya ĩthĩ nĩ kũringana na ngari ũrĩa irathiĩ, to tarĩu nĩ gũkora tarĩu ona ũkĩrorera ngari ta ĩno yagĩkorwo ĩiyũrĩte na yakĩrĩ yagĩkorwo ĩiyũrĩte, no nĩ ũrona rĩu ngari nĩ ĩrarĩa ndagĩka cigana ona kaira ĩiyũrĩte, ngari citũ cirwaga cikarũmanĩrĩra ciumĩte hamwe hamwe, kĩu nĩkĩo kĩratũma tũmenye athii matirathiĩ wega mũno. Fare ndĩrĩrahaica, ĩno nĩ fare, tũbandĩko tũtũ tũrĩ igũrũ nĩ fare ya kawaida ĩrĩa ĩrĩhagio hĩndĩ yothe. Rĩu rĩrĩa tũbandĩko tũtũ tũgũkorwo tũkiuma rĩo mũgũkorwo mũkĩona nĩ kwanjia gũkorwo na difference ya fare o hanini hanini. Most probably from Wednesday, Thursday, no gũtikoretwo na consistency. Hĩndĩ ĩyo gwakoragwo kwĩna wĩra mũingĩ mũno na fare twakorwo ciongereirwo hanini ta ciringi 300 kana 400. No rĩu thaa icio no ũngĩũka Nairobi nginya kĩroko rĩo wonaga kwĩna jamu gũtirĩ. Pia ukiangalia ile kalenda ya shule, ratiba ya shule pia nayo pia imechangia, kwa maana kuna wale watu ambao walikuwa wanasafiri kutoka kule nyumbani wakikuja Nairobi kupumzika kwa maybe mwezi mmoja ndio warudi. Kwa sasa hivi hawawezi kuja kwa maana shule zinafunga kama wiki moja. Tukwenda kuga biashara no ikorwo ndicokete uria huonaga ni njegega kuri uria huonaga hau kabere. Gũkũ makiuga nĩ marerĩgĩrĩra mũigana wa athii arĩa maratuma thabarĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ kuongerereka igĩkinyanĩria wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Makiuga nĩ marĩkĩtie kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũhukia gũtamba gwa COVID-19 matũũra-inĩ. Tumeweza ku make sure kwa kila ofisi tuko na sanitizers, kwa kila ofisi tuko na mtu wa kupima joto, kwa kila ofisi tuko na watu wa kuangalia wale wako na mask na wale hawana wanaambiwa wafai. Pia hata gari kabla hiende wanaweza kujulishwa ya kwamba tunaanza safari tukiwa na mask na tunamalizia safari tukiwa na mask. Ithuĩ wa mbere tũramba gwĩka ta mũrangaca tũrĩ customer othe agĩũka no nginya akorwo ena face mask. Ndũngĩingĩra ngari ũtarĩ na face mask. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Arabu no nginya sanitize. Rĩu ngĩrora hau mũrango-inĩ hena mũndũ wĩho. No nginya ũkĩingĩra ũkamba gwa sanitize. Na ũkorwo wĩkĩrĩte face mask wega. Wa mbere nĩ tũra make sure atĩ materwo maitũ na conductors aitũ nĩ mathiĩte na mbere na kũheo njanjo. O kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara mweri-inĩ wa Dithemba, mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na kwega wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ, matereba nĩ morĩtio makorwo mena ũbacĩrĩri makĩria rĩrĩa marathiĩ thabarĩ ndaya. Ndi ũmwe wao tũtwarithie ngari na wĩigĩrĩrĩki na mũndũ ũga hĩndĩ ciothe ngari yake agakorwo akĩrora, ũkarora condition ya ngari okorwo nĩ magũrũ nĩ mega, speed governor kamenya nĩ raruta wĩra, ndũrateng'era kwa over speed ũguo. Wito wetu kwa serikali kuu ni kuwauliza waweze kuweka mikakati kwa kila stage, kuweza kukuwa na madaktari ambao wako na wanapeana hii jab. Utakuta ya kwamba kama ni mahali kwa hospitali kuko na mistari mirefu sana, na hata huko kwa stages tungeomba ya kwamba kila stage kutukua na madaktari ambao wanapeana hii jab. Mĩhang'o ya athii makĩinũka icagi-inĩ ĩkĩoneka kuongerereka thĩinĩ wa icukuru itiganĩte cia ngari, makiuga atĩ amwe matuĩte matua ma kũinũka tene nĩguo makorwo makĩhonokia ing'otore na guoya wa atĩ thogora wa marĩhi ma ngari waya gũkorwo ũkĩongerereka o rĩrĩ tũkuhĩrĩirie thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.